Muingi wa matura matiganite wa ndini ya Mbirina Wangũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ wĩyumĩrĩtie na njĩra nene kũheana mawoni matiganite igũrũ rĩgiĩ waki wa barabara ĩno ya Kenneth Matimba. Amwe marenda mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa gwaka barabara ahe aikari a matura maya wĩra wa moko nĩguo nao mateithĩke. Wĩra ũrĩa tũrutĩire bara ĩno tũtingĩtĩkĩra itunda rĩrĩa rĩngĩoneka rĩa mũtu wa o mũthenya rĩthiĩ kwĩ mũndũ wa kũndũ kũngĩ. Niĩ ndathurirwo nĩ andũ a Kĩharũ na andũ a Kĩharũ nĩo magĩrĩirwo nĩ kũgunĩka na maũndũ mothe tũreka gũkũ Kĩharũ. Matereba arĩa marĩtwarithagia matinga na rori hĩndĩ ya waki ũyũ makĩũrio gũkorwo na ũmenyereri rĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria kuoneka kwa mĩtino. Kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na MCA wa wadi ya Wangũ Kamote wa Ciama, barabara ĩno yothe kuma Maragi nginya Wĩthaga nĩ ya kilomita 35. Kuma harĩa njĩra ithano yambate ikinye nginya junction-inĩ ya harĩa wahĩtũka Gĩtige ũgĩthiĩ Wanjengi. Kura ĩkũrĩkĩria wĩra, Kera ĩkũrĩkĩria wĩra wayo hau. Ĩcoke bara ĩno yume handũ hetagwo Gĩtuto nĩ mũhoi, ĩthiĩ handũ hetagwo Gĩtiri, ĩcoke ĩthiĩ handũ hetagwo Kahuro ĩrĩ ya Arami. The engineer contractor ũyũ ũrathondeka mũtek nĩ athondekaga wĩra mwega na nĩma nĩ tũĩ na nĩ ahanyũkagia. Koguo tũrahoya mĩaka ĩyo ĩrĩ ahetwo akũngĩhoteka ona kĩrĩkĩ na mwaka ũmwe na nuthu. Aikari nĩ makenereire waki wa barabara ĩno amwe kũrehe ũthii wa na mbere matũra-inĩ marĩa mothe gũtuĩkania. Na nĩ gũkena ndĩrakena tondũ barabara ĩno nĩndirikanĩte nayo matukũ maingĩ. Na rĩu mũthuri ũrĩa ũmĩnyitĩrĩire nĩtũrakena nĩyo na tũkona hatirĩ nganja ũtheri-inĩ wa tũkora. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.